Thengiũ mũno. Twacokereria, tũrathiĩ na mbere gũthererũka twĩna Bishop John Kamau wa Cecilia. Tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria ndeto cia mĩciĩ, tondũ ngĩraga mũciĩ wathũka nĩguo itũra rĩthũkaga, naguo bũrũri ũgakorwo ũgĩgĩthũka. Na ngũririkanie gũtuĩkaga atĩ unit ĩrĩa nini mũno ya bũrũri nĩ mũciĩ. Koguo mũciĩ ũngĩkorwo wĩ mwega, naguo bũrũri noguo ũkĩagĩra. No tutanacokereria na Bishop, ngũririkanie tũrauga Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Haha nĩharĩa tũrakorwo tũgĩkũnengeria 1500. Ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV, ũcoke ũthiĩ ũtũme gwĩ 4454. Na ngũririkania atĩ thĩinĩ watũma message ĩyo, nĩ gũkorwo ĩgwĩtia PIN yaku ya M-Pesa. No nginya ũkorwo na ciringi 10 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya M-Pesa, tondũ message ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrenga ciringi 10, na ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa gũkorwo ũkĩhotanĩra 500,000. Na rĩu Bishop rĩ, no igũrũ ndagĩkwĩra, mũtumia ena mĩaka 33 na 53, ahikĩte, mena ciana ithatũ, ciana ng'ima rĩu. No kaũndũ karĩa karamakirie rĩ, ndakoragwo agĩtĩkĩrio kuma mũciĩ. Nĩ andũ mena kanyamũ, andũ acio maikara hau ndakwĩra rĩ, Oh, makĩrĩ na kanyamũ kao. Ĩ, handũ hau ti handũ horu. Ti handũ horu. Thimũ yake ĩranjĩrire ĩkorwo nĩ ĩroragwo nĩ mũrũme harĩa ĩrĩ. O ĩgaturĩcwo. Mũthenya ũrĩa abatiĩ gũkorwo akiuma kũu rĩ, no Sunday athiĩ kanitha. Na nĩ moĩ kanitha yao maumaga thaa 5:30, koguo thaa 7 abatiĩ gũkorwo e nyũmba. Nĩ hatwahĩtĩirie, tondũ ndĩrauga thĩna ũrĩa ũhiko-inĩ ici nini. Andũ acio mahikanĩtie gwa kahinda ka mĩaka 30. Mĩaka 30. Ĩĩ, Mena mĩaka mĩrongo ciana ĩtatũ. ng'ima. Mena ciana ng'ima. Nĩ atĩa hathiaga atĩa hatuĩka atĩ rĩu andũ nĩ makinyania hau? Wow. Rĩu wa mbere, ta nĩ twambe tũthomere mũndũ ũcio kiugo kĩrĩa twathomire, Thaburi 127. Ta Mwangi, ta nĩ tũthome hau 127. Thaburi 127. Thaburi 127. Rore Thaburi 127. Ĩĩ, Thaburi 127. Nĩ tũrĩga gũthoma Ĩĩ, handũ tũrĩga haha. gũthoma, no nĩ wega tũthome. Auga tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ. Tiga. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ. Nĩ ũkwenda gũthoma wega. Ĩĩ, tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova rĩ, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Itũũra rĩ, Itũũra rĩ, guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova. Guca rĩmenyereirwo nĩ Jehova. Mũrangĩri araraga ehũgĩte oro. Mũrangĩri araraga ehũgĩte oro mana. Mana. Rĩu rĩ, haha nĩho twaugire atĩrĩrĩ, mũthuri ona ũngiuga ũrĩithagie mũtumia waku ta ngũkũ rĩ, kana ta mbũri rĩ, ndũngĩhota. Wĩra ũcio nĩ wa mana ũreka. Ona kana thimũ ĩyo nĩ njĩkĩre tũraka icio rĩ, angĩ takĩrĩ o nginya ume na track, atakĩrĩ o nginya ume na thimũ nyũmba, angĩkiuma na athi na hau nuthu ndagĩka kana ithaa rĩmwe na acoke nyũmba. No ti idea ũramũhe. Ĩhĩ, ti idea, nĩ kuga ndĩrauga atĩ rĩu mũthuri ũyũ rĩ, nĩ atigĩte kwĩhokera Ngai kĩ kĩhiko gĩake. Atiganĩirie mũciĩ, gũtirĩ ũtagĩthiaga na mbere mũciĩ ũcio, no mũtumia ũcio, no mũtumia wake atakorwo na bata nake, no ndendaga akiume kũu. Ma ndendaga ume. Nake ndarĩ na bata na mũtumia rĩu rĩ. That is a very big problem, tondũ nĩ hĩndĩ twagwetire ngiuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ maya ma kĩhiko, Mwangi rĩ, nĩ mendaga kũhoerwo. Ĩĩ, nĩ mendaga kũhoerwo. Ũngĩona wĩra ndũrarutĩka wega, tiga kwanjia kwĩmena, tondũ rĩu nao athuri angĩ nĩ marĩ problem, mangĩanjia kuona ta mareka atĩ ta mararemwo nĩ maũndũ mau rĩ, nĩ manjagia kũnyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩa, self esteem. Mũndũ akaigua ta yani to ũtarĩ mwanaume kamiri. Reke ngũririkanie, onokorwo mũciĩ ndaroneka kuo rĩ, mũtumia ũcio anjĩrie atĩrĩrĩ, oigaga tũirĩtu twa thukuru agĩtũrĩhaga mũciĩ. Mũtumia ũcio arĩ o kũu rĩu, gũtikĩrĩ mwana, ciana nĩ igĩthiĩ. Ĩĩ, rĩu kĩrĩa Rĩu to tũkĩendire mũtumia ũyũ nĩ ikinya rĩrĩkũ woete? Ĩ, mũtumia rĩu Anjĩrie mũthuri wake hana thitima nĩguo icio ciugo ciake. Gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ mũndũrũme ũkĩrĩte Jesu. No aigua, gũtirĩ mũndũrũme ũkĩrĩte Jesu. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ, we nĩ ikinya rĩrĩkũ woete? Nĩho tũrauga wona kaũndũ gatarĩ nomo ĩtũ ta rĩu rĩ, no ũraririkana harĩa twathomire Job 30, 38 verses 11, ĩkauga atĩrĩrĩ, ũrĩkinyaga ngiuga ũrĩkinyaga na ndũkanagarare. We mwĩroreri wĩkĩrĩirwo mĩhaka, ũkerwo ũrĩkinyaga haha. Akĩrwo nyũmba njega biũ, gũrĩrwo itĩ iria thaka biũ. Itanda thondekerwo iria njega, mbeca wĩthambage nacio, no nawe ũkerwo atĩrĩrĩ, ndũkũiganĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, tondũ rĩu hatarĩ ũndũ ũyũ wa mũthuri na mũtumia rĩ, nakĩo kĩhiko kĩu tikĩrĩ Tikĩrĩku. Tikĩrĩku, kĩhiko kĩu tikĩrĩku. Na reke njuge na ke njuge, nĩwona mĩaka-inĩ ĩyo menayo, mĩaka-inĩ ĩyo nĩ ũrĩa ĩragwo akĩgwa kĩrĩa gĩkaga. Gĩcokagia mũrĩo gĩtina. Bas, mĩaka-inĩ ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa andũ manjagia kũigua ta rĩrĩa marĩ mĩaka 18 Na rĩu na mĩrongo Nake ĩrĩ. Nake mũthuri akauga atĩrĩrĩ, atĩ nyahungo rĩ, tandĩkĩria matikauge niĩ ndauga. Ona ndikũrĩkia tondũ wa rĩrĩ, it is not fair. Nĩ tũkoretwo tũkiuga haha kaingĩ, mũndũ ũcio waku actually, angĩkorwo he handũ andũ rĩu manjagia rĩu gũkenerera kĩhiko, nĩ rĩrĩ mwarĩkia kũgĩa ciana na mwanjia rĩu gũcokanĩrĩra, ciana nĩ cianjia kũmũtiga, rĩu nayo ĩhanaga tarĩ second honeymoon. Ĩĩ, ĩyo ĩkoragwo ĩ second, the second honeymoon. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, wona kaũndũ gatarĩ ka mũtugo rĩ, ndwethe mũtungatĩri wĩna hinya wa Ngai. Ah, niĩ ndirauga o atĩ o kanitha yanyu, angĩgĩkorwo kanitha yanyu mũgĩthomaga na maũndũ ta maya mũtikĩrĩ namo rĩ, kwĩ mũnjũ ũtehota gũkũhoera, tondũ ĩno rĩ nĩ barriers. Maũndũ marĩa moragia kanitha. Ah, ĩ nĩ mwathi. Maũndũ maya kĩrĩa matwagweta ma kĩrĩa. Tũgũkĩaga kwaria nĩkĩ? Atĩrĩrĩ, nĩ you see now, andũ aingĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo, tondũ ta rĩu no ũkorwo mũtumia ũyũ ndũĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ no ũhoerwo, ũndũ ũyũ no ũmburĩkwo na mũthuri ũcio atuĩke wa kũmũcokerera. Acoke mũciĩ. Ĩni, acokerere kũrĩ indo iria ci ciake, iria ci ciake kĩũmbe. Tiga gũkenio nĩ tũnyamũ tũtũ tũngĩ twene. Twathomete haha. Aya motigĩtũ. Ehe, ndatiga. Nĩ wenda kũhathoma, no reke Adamu nĩ angenirie, anyway. Nĩ reke twambe twarĩrie tu andũ ta kwa niaba, tondũ mũtumia ũcio nĩ njũĩ rĩrĩ awakiricĩte andũ aingĩ mũno, Mwangi. Ona ta rĩu ona hakĩrĩ mũtumia ũmwe ndonete thĩinĩ wa Facebook itũ na inyuĩ akĩũria atĩrĩrĩ, atĩ kana kũrĩ mũtumia ũkoragwo andĩkĩirwo ndakanahika. Ĩ, mũtumia kana mũirĩtu, atĩ kwĩ mũtumia kana mũirĩtu ũkoragwo andĩkĩirwo ndakanahika. Niĩ ngauga gũtirĩ mũndũ wandĩkĩ, gũtirĩ mũndũ wandĩkĩirwo, no bata mũnene rĩ, we rĩ ũĩ Ngai atĩa? Ta rĩu mũtumia ũcio rĩ, nĩ angĩanetha mũhunjia wĩna hinya wa Ngai handũ angĩthiĩ na mahoe seriously, mahoe seriously. Na nĩwamenya maũndũ maya matiumbũragwo mũno, ona wĩ mũnyaka. Reke njuge ona wĩ mũnyaka, tondũ nĩ aragĩkumbũrĩire. Ĩĩ, tondũ nĩ rĩu onire tũraria cia mĩciĩ. Rĩu akĩnjitaga tuone kana atĩ thĩna wake nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ. Ĩni, thĩna wake ũngĩgĩcũvwo no ũcio ona ndĩrona wĩ mũhũthũ mũno, angĩkorwo ti injini iregete thĩna rĩ, kũu nĩ raithi mũno. Gũtirĩ injini atĩ ĩtarathiũrũrũkia ũiro. Angĩkorwo injini ciĩ sawa, tiga kwĩyoha, ona ũka ũnjethe ngorwo kanitha-inĩ haitũ. Na nĩ akuhĩrĩirie na hau. Akĩrĩ o hakuhĩ, ngorwo kanitha-inĩ na nĩ tũkũnyitanĩra na tũhoe na tũbreki mau, tondũ mau nĩ magongona magĩrĩirwo kwĩka atĩa? Kũbrĩkwo. Nĩ kĩũndũ kĩrauga atĩrĩrĩ, ndũrĩkenagĩra mũtũrĩre. Rĩu thĩna ũkoragwo wĩ haha, kũrĩ andũ ta aya njaarĩ makonekana nĩ andũ ega mũno. Ah, very complete, no e thĩinĩ wake, ah, she's totally destroyed, yani nĩ broken into pieces. Na koguo ndũkae, ndwagĩrĩirwo gũkua na thĩna ũcio, ndwagĩrĩirwo gũkira na thĩna ũcio. Nĩ wagĩrĩirwo gwetha ndungata ya Ngai ĩngĩgũthikĩrĩria na ĩcoke mũhoe nĩgetha mũbreki maũndũ mau, mũcokie mũthuri, tondũ mũthuri ũyũ nĩ kũiywo aiyĩtwo. Reke njũrie, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ahunjia rĩ, na ũkĩrĩ o mũciari rĩ, na athuri aya makĩrĩ na kanyamũ na mena mĩaka nao maragĩkora tũirĩtu tũnini rĩ, kana tũirĩtu makoraga hau, ndimenyaga wenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ hahathũkĩire atĩ mũthuri ũyũ nĩona biũ biũ gaka nĩ kairĩtu he karĩmbo kainĩtwo tene nĩ ga kĩroho ene mũtumia etagwo Queen Jane. Ehe. Auga atĩrĩrĩ, atĩ he mũthuri ũramwenda atĩ amũgũrĩre nyũmba anga kĩrĩcu anga kuo. Oh, na nĩ rika rĩa baba wao. Ngũririkana. Aithio nĩ marega, no rĩu matirarega. Aca. Nĩ hathũkĩte, nĩ ciana iria ũrĩa tũrarera ĩ, kana nĩ athuri twagĩte mĩtugo na atumia Ah, magĩte, ti twagĩte, magĩte. Kĩrĩa nguga rĩ, nĩ matukũ marĩa twĩ namo. Ĩĩ, matukũ marĩa twĩ namo. We need a lot of God in our lives, tondũ matukũ marĩa twĩ namo, wa mbere maũndũ marathi maritũhĩte. Twĩna maũndũ maingĩ twarehire, twĩna maũndũ maingĩ twarehire, na maũndũ mangĩ rĩu na makoragwo tarĩ wazi, yani ti maũndũ atĩ rĩu marĩa ũrĩa metigĩragwo tene, ũkaigua atĩ kũngĩoneka kaũndũ ta gaka gekuerĩrwo na njĩra nene biũ, tondũ rĩu thaa icio na atongoria no ũraigua nĩ mareka maũndũ mamwe. So rĩu rĩ, kĩrĩa kĩho rĩ, generation ĩrĩa tũrĩ, o arĩa twanjĩrĩirie kũigua maũndũ ma .com, rĩu twĩ digital. Rĩu maũndũ mau, ta rĩu nĩ harĩ ũngĩ ona nyonaga o ta ũcio mũhonoku wĩinagĩra kairĩtu gakera thiĩ ndirenda andi, okay, ndinyitaga wega tondũ ndikĩbuataga mũno, no nĩ akahana tarĩ gũkarega arakarega na agakera gacoke kwĩ nyina. Na onako rĩ, nĩ kamũ nĩ kamũkĩgĩrĩire. Nĩwona nĩ karamũkĩgĩrĩra kana ĩyo ndiramenya ũrĩa ĩtagwo. Ndiramenya ũrĩa gete kũmenya nĩ Ona yo inaga cia kĩroho. Inago icio cianyu cia kĩroho. Rĩu kĩrĩa njuge atĩrĩrĩ, matukũ marĩa twĩ namo, we need a lot of God. Arabu tena rĩ, no matukũ-inĩ marĩa maithire Maithirĩro. Maithirĩro, na no kugaga waganu nĩ ũrĩongererekaga. Koguo no nginya tũikarage tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ marĩtũkoraga, kwĩ maũndũ marĩtũkoraga, maũndũ tuonaga tene me moru mũno. Na tondũ nĩ ũrakĩmenya, Mwangi, ona mwena ũyũ ũngĩ nao arũme no makĩgarũrũkanĩire, atumia nao no magarũrũkanĩire. Na njĩre o njĩre athuri acio atĩrĩrĩ, nĩ mũrehĩria atumia anyu mũno. Ĩĩ, acio mũra tiga atumia anyu gĩthemba kĩu, nĩ mũrameheria mũno, tondũ nĩ mũratũma nao methe nginya means ingĩ cia gwĩ satisfy. Tatigĩra hau, tatigĩra hau hau harĩa ũrorete ti hega, no atũme kĩrĩa. Anyway, rĩu rĩ, to athuri maratigana. Athuri kwanja nĩo matigĩtwo tene. Twacoka nĩ ngũkũhe story. Haya. Mũrori, reke twambe tũikĩrie. Tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria mĩciĩ harĩa twateirĩire ikinya, tuone kana nĩtũgũcokia rũĩ mũkaro. Reke twambe tũikĩrie.